Nyũmba ya mũmbi. Thayũ, Gĩkũyũ gitũ thayũ. Ũmũthĩ nĩtũkwaria ũhoro wa thimũ cia ũgĩkũyũ. Na thimũ ya Thimo nĩyendaga mũthimũri. Tondũ ũngĩarĩrio na thimo, wage gũthimũrĩrwo, ndũngĩamenyire ũrĩa werwo. Thimũ itũ ya ũmũthĩ, na tũkwaria nayo, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nditi nĩ mũrano. Nĩwaigua andũ makiuga nditi mũrano, nditi mũrano. Nditi ĩtanajia andũ makoragwo me hamwe. Nĩngũĩ nĩwanarũga, ngerwa, ciĩtagwo triple chase, ũgakinya makinya matatũ keikia, wambagia nditi nĩgetha ũhote gũteng'era kana kũrũga. Wanekora kana wanaigua hwĩhwĩ, hĩndĩ ĩrĩa borithi moka, kana kanjũ kũrĩa Nairobi, mũikarĩte handũ thĩ ũguo, kana hũga makĩendia, mũkoragwo me handũ hamwe. Kanjũ moka, o mũndũ athiaga na hĩa ciake, tondũ nĩmatitimũrwo. Ona tiga nĩ rĩu kwagĩire thimũ, nĩũkũhũrĩra mũndũ ũmũrie, ng'ania, ũrĩa thiĩte nakũ? Tondũ nĩmũranirwo, nditi nĩ mũrano. Na thigari rĩrĩa kwĩna hwĩhwĩ, cioka kwĩna kaũndũ kau mũkoragwo mwĩ handũ hamwe, mũgĩbanga, rĩrĩa kwĩna mũgomo, mwĩ handũ hamwe. No rĩrĩa mwĩtua gũtitimũrwo, mũranagĩrwo hau. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nditi nĩ mũrano. Ĩyo nĩ thimo ya ũgĩkũyũ. Gĩkũyũ gitũ thayũ, thayũ. Thimũ ĩyo ĩngĩ, Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, kana ĩraria, kagari ũragwo na mũnyago. Kana ĩraria, kagari ũragwo na mũnyago. Nĩyo nĩingĩranagwo na thimũ ĩngĩ mũno ĩragwo, ĩtoĩ ĩngĩ ĩmiumaga na thutha. Gaka keraririe-rĩ, nĩ gatũ. Na tondũ ndũkoĩ-rĩ, ndũgakahutie na kara. Tondũ no ũgatwarĩre kara gakũrũme. Wanakora tũmidudu tũkomete handũ. Ĩno ĩtagwo scorpion. Ĩngĩkorwo ndũmĩũĩ-rĩ, ũthiĩ ũkũmĩhutia-rĩ, nyamũ ĩyo ĩ thumu. Gĩkũyũ-inĩ twĩtaga karuithia arũme. Ũngĩmĩhutia ona no ĩkũrage, ĩgũkũrũma kĩara gĩaku. Kĩndũ kĩrĩa ũtoĩ-rĩ, kĩendaga gũthiĩ ona ũgĩ. Tondũ ndũĩ nĩkĩĩ. Handũ ũtarĩ wanathiĩ-rĩ, mũndũ ndathiaga kũruta bunjo. Amba ũikare itũra ũmenye. Amba ũikare itũra rĩu ũmenye gĩikaragwo atĩa. No ndũgathiĩ na kĩmberembere gĩaku. Ndũkae gũgĩconoka. Kana gũconorithio. Na nĩkĩo ũkũigua atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augire, kana ĩraria, kagari ũragwo na mũnyago. Icio nĩ thimo cia ũgĩkũyũ. Ũmũthĩ twarĩrĩria, tũhutĩtie rĩkũ? Kana ĩraria, kagari ũragwo na mũnyago. Ndakwĩra thimũ ĩno, thimũ nĩciathiaga ikahanana, kana igakorwo na maũndũ mahanaine, kana gĩthomo kĩhanaine.
Na nitugu tugithomaga thimo cia Mugikuyu. Eterera episode iyo ingi. Haha wina unyandikire thimo cia Mugikuyu. Kana unyandikire kwi namba 0706941702. Nguthimurire. Na ningiarikia neno njuge atiriri. He andu twaragia uhoro wa indo igiri Gikuyu-ini na muno muno ni riria anake maragimara. Mutemi. Mutemi. Wathano ti wathemithu. Mutemi wathano ti wathemithu. Thano ni kii? Wathemithu ni kii? Mugikuyu agimaraga maita meri. Mwanake Mugikuyu. Ni agimaragio na kahiu. Na ni agimaragio hakiri. Hakiri si agimaragio na ugi. Na ciugo iria heagwo. Kana mataro. Uyu ukaga mbere ri. Kugimaria mwana kana mwanake riria akinya kugimara ri. Gitinio gikonde ri. Niwe wathano. Mwanake Mugikuyu atwaraga rui rucini kwina heho. Na nituri twa thano. Nituri mweri wa gathano. Gathanwa. Mweri ya heho. Maaĩ mau riria me mahehu nio Mugikuyu aikagio rui. Akorwo akĩonana na banga kana kahiũ akagimario. Arĩkia kũgimario nĩ atwaragwo thingira. Athiĩ thingira nĩ akoraga mũndũ wĩtagwo Mũtonyi. Nake Mũtonyi nĩ mũtarani. Akamũtonya ndũgĩra kana akamũhe kĩrĩra. Nakio kiu nikio themitho. Onake niwe wa themitho. Hau niho thimu ya ingagirira. Mutemi wa thano ti wa themitho. Uyu ukire amugimaria na kahiu. Onake ukamuhe ciugo. Amutara amuhe mataro. Na mikarire. Na maya maheanagwo ni athuri. Vigira. Niguo Mugikuyu akorwo akikinyanira kana mwanake Mugikuyu akorwo akikinyanira gutuika ni agimara to kurua tu. Nicio ni imwe cia thimo cia Mugikuyu iria mukoretwo mukinjira ndaririe. Na isi ikina otu gutariria. Njikana channel itu. Onako nitu kuwa maudu maika nitu ya maudu maiki. Nitu kora gwa time. Niko otu kiaririria maudu maigie. Mugikuyu na udo ile vitu. Niketuara nirie. Utiri vihotaga. Na kwira wa gutiri gitatuirie kiria kingi. Kaguo nawe tukihea na thimu wende kumitariria oya clip iyo ni ngucoka ndimi upload ka Blues TV haria YouTube ukorwo ugiteithia ruriri ruru rwitu tondu muti gwa iganjo ndagaga gĩa kuoya. Na tondũ inyuĩ mwĩkuoi, mũtireke. Tũige ndeto ici nenda-inĩ ciana igoka icikore. Tondũ aguka matiarĩ na nenda ici rĩ. Na nĩmatũtigĩire ũgĩ ũcio rĩ. Na thaa ici tũtirĩ na ihinda rĩa gũbundithia ciana citũ twĩ bici mũno rĩ. Tũkiuga nĩ gũcaria rĩ. Ũĩya wakwa ĩ.
gikuyu gitu mwago witu ugatigwo onererie njiarwa kana ciana ici turaciara maundu maya turaria ungi uyu twinaguo nukamonia gikuyu gitu thayu nanie wanyu John Ndung'u gia gikuyu no mananagia makanjita ka Bruce ndiregaga riu tondu ritwa ni mbukio gutiri rita kuria mwana thayu ririkana gushare gusubscribe na gucomment na gutiga thimu ingi cia ugikuyu hau kianda na thimu nyumba itu kirogo manyambo